Nĩ igongona-inĩ rĩa kũguũria ihiga rĩa kanitha wa New Jerusalem Huho-ini Tetu, mwako ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Patron wa gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtongoria waki ũcio gicagi gĩtahi akiuga atĩ kuma kĩambĩrĩria matuire mekũruta wĩra na waragania gwaka kanitha ũcio ũrĩa ũtanyĩtwo kũiganĩra andũ 800 yarĩka na horo ya mĩcemanio ĩngĩiganĩra andũ 400. Tũgwaka mwako ũrĩ na itugĩ ithatũ: integrity, accountability, transparency. Na tondũ mwako ũcio nĩguo tũtuĩte, noguo tũgwakĩrwo naguo. Na maciaro ma mũrũgamo ũcio makonekana nginyagia rĩu, kuona nĩ mahonoketie makĩria ma ciringi mirioni 3 waki-inĩ ũcio. Tũbatiĩ gũkorwo tũtũmĩrĩte mirioni 7 na ngiri 800. No mbeca iria tũhũthĩrĩte nĩ mirioni 4 na ngiri 200. Tũgakĩhonokia mirioni 3 na ngiri 500. Moderator wa Nyeri Hill Presbytery Reverend Humphrey Ragwa ũrĩa ũguũririe ihiga rĩu akĩgathĩrĩria wĩrutĩri wa arũmĩrĩri a kanitha ũcio na kuga atĩ kanitha nĩ wĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ mahũthĩro ma mbeca maratabanio ũrĩa kwagĩrĩire na waragania. Nĩ tugĩte atĩ handũ nĩ marute wĩra na marute indo ciao ikaruta wĩra ũrĩa ũbatairie. Gwakorwo nĩ mbeca ciarutwo ikaruta wĩra ũrĩa ibatairie. Arũmĩrĩri magĩkenerera iroto ciao gũkinyanĩra, makauga mena mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ maka nginya thibitarĩ gũteithĩrĩria itũra rĩrĩ. Rĩrĩa tũgakorwo na thibitarĩ tũhonie mĩrimũ ya mwĩrĩ na ya ngoro, kanitha ũcio wa rũciũ noke nĩguo tũraka ũmũthĩ. Tũnyitanĩte kanini na kanene, kaihwa na gacukuru. Tũratũraga tũhoyagĩra hema-inĩ, no nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe hinya na gwĩkĩra kĩo, Ngai agĩtũhe indo tũkĩambĩrĩria kũgũra material. Mwĩhoko wa arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ atĩ wĩrutĩri wao na wĩigĩrĩrĩki harĩ waki wa kanitha ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩmaguna na kũguna njiarwa ciao rĩrĩa megũkorwo makĩrĩkia kanitha ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Huho-ini Tetu, kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.